William Ruto ari kuria thigire-ini wa iregi agitararia makinya maria bururi wa Kenya gukorwo ugithii na mbere na gukinyukia muno makiria akirongoreria kioneki kia mwaka wa 2030 akiuga ihinda ni ikinyu bururi wa Kenya ukorwo ugicokanirira ringi na guthondeka kioneki kiria gigukorwo gigithii na mbere thutha wa kioneki kiria twerekereika kana twerekeire gukorwo tugikinyia kia mwaka wa 2030. Kioneki kiu ni ukuririkana kiarugoririo ni President Mwai Kibaki mwaka wa 2008 na nikio gikoretwo gikihuthika gukorwo gikuria bururi wa Kenya na matena itena ria mbere ria kioneki kiu kia mwaka wa 2030 gikiuma gatagati ka mwaka wa 2008 gigithiginya mwaka wa 2012 itena ria keri kuma mwaka wa 2013 nginya 2017 na itena riria riri kuo kwa ihinda riri ria kuma mwaka wa 2023 nginya 2027. President Nige akiriria ni atararia ati muthenya wa gatatu tariki 12 mweri twerekeire wa kanana ni gwakorwo na giikaro kia mwanya kuria anyiti itemi othe thiini wa bururi wa Kenya, andu a kanitha, andu ethi, ateti na andu angi matiganite magetwo giikaro-ini kimwe nigetha o mundu ahe ni mawoni make iguru rigie kioneki kieru kiria twagirire gukorwo tukiumba turi ta bururi wa Kenya ni akorwo agitararia mabururi maria twaiganaine namo riria bururi wa Kenya wakorirwo kiona meyathi akigweta mabururi ta China, bururi wa Bangladesh, bururi wa Vietnam gatagate ka mabururi mangi maria utonga witu wa bururi waiganaine namo kana wakuhaniriirie no ni macokire magikura na magitukira na gikiro kinene ta bururi wa China na nginya bururi wa South Korea. Ni ndumiriri tugukorwo tugithii na mbere na guthathaurira makiria mohoro-ini maitu maria megukorwo makirumirira kwa ihinda riri turikiria hau ducemania ringi ona cia handa thaa 3 tumamo na Njoki Shege ari mumemerekia witu na ruthiumi rwa tauni na njira ciiko na ni njitagwo Muriuki wa Mucoki ducemania thaa 3.